Mareto kuhaririirie kirerebe hwaini. We have been detained at the airport for about 6 hours. We had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. Karua gukumithia thirikari ya Tanzania ni kumuhamurithia athiete kuo wakiri wa Tundu Lissu. Munini wa president kugaru tafarira ni cigocokereria thutha wa ene kandarathi kurihwo. Pesa yote Ruto ameficha kwa security agencies. Ndio hii amepatia Yesa na huyu women rep wetu na yule mwingine alikuwa hapo mbele, yule nominated, ndio wanasukuka naye hapa, wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anakosea heshima sana kama wale kulima. Kwake watu nawekwa ndege. Gachagua kuorota wabici ya president na ya munini wake akiuga ni kwa hukumanio komete. Gathacia mwanya mureri wa Inoro TV ni gwetikira kontenia na ithui thini wa mutaburuko wa mohoro ma kiriribi ma themwe mari andikito a mohoro matinda magikumathiria kona-ini ciothe ningi guthomera geto wa karira wanyutu na kimutauri na njira ciiko ni Tracy Wairimo. Na tukiambiriria na mohoro maitu ni ati mutongoria wa kiama kia People's Liberation Party PLP Martha Karua ni ahamurithitio kuma bururi-ini wa Tanzania na gucokio guku bururi-ini kia hinya na ndege. Karua hamwe na mawakiri age marathite Tanzania mari ageni a kiama kia mawakiri kia mabururi ma Afrika ya irathiro magithie guthurima uria cira wa mutongoria wa mung'ethaniro wa Tanzania Tundu Lissu urathikiririo. Karua ni akomithitie thirikari ya Samia Suluhu na nĩũndũ wa kũmahamurithia na agakorwo akiuga macio ti matwe mwega. Tumukire riboti iyo. Martha Karua uria nowe mutongoria wa kiama kia Liberation People's Party PLP akoretwo ari wakiri wa gikiro kia iguru kwa ihinda iraya na ni ari ngumo ya gutetera aria hatiririe kana matarwa na kihoto ona marumirire watho. Uyu ni mwa maundu maria matumite kiama kia mawakiri kia mabũrũri ma Afrika irathiro kimunyite ugeni bũrũri-ini wa Tanzania niguo arumirire uria cira wa Tundu Lissu ukoretwo ugithii na mbere. Tundu Lissu niwe mutongoria wa kiama gia Chadema bũrũri-ini wa Tanzania na niwe ukoretwo ari mutongoria wa mung'ethaniro aking'ethanĩra na utongoria wa President Samia Suluhu. Mweri wa kana mwaka uyu Tundu Lissu ni aikirio ngono akigwetanio na ihitia ria kugeria kugarura thirikari. Ihitia riu riumanire na mĩario yake ya kuga kwaga gukorwo na mogaruruku hari urugamiriri wa githurano kinene Tanzania gutigakorwo na githurano. Bũrũri wa Tanzania ugatabania githurano kinene mweri wa 11 mwaka uyu na Tundu Lissu ni umwe wa atongoria aria matanyitwo gukang'ethanira na President Samia Suluhu. We have been detained at the airport for about 6 hours. We had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. Ari hamwe na mawakiri Gloria Kimani na Lynn Ngugi aria onao matetikiritio kurumirira cira wa Tundu Lissu. Karua ni amenereirie President Suluhu ni kugiria mawakiri marute wira wao riri itanya ria mabũrũri ma Afrika irathiro ari kurutithania wira hamwe honge-ini ciothe. We have not committed any criminal offense, nor are they alleging that we have committed any offense, whether here at home or in Tanzania. Ni thite na mbere na kuria muingi wa mabũrũri ma Afrika irathiro manyite itemi ithurano-ini cia mabũrũri mao na kweheria atongoria aria maragarara watho wa gatiba. Tanzania will have presidential elections in October this year. The main challenger to Mama Suluhu is Tundu Lissu. So clearly, the CCM authorities and their candidate, Mama Samia, are subverting the law to lock up the main contender. Karua ni mwa mawakiri aria makoretwo magitetera mutongoria wa mung'ethaniro wa Uganda Kizza Besigye uria nake ukoretwo ngeretha riri Uganda itanyite gutafonia githurano mweri wa mbere mwaka twerekeire. The East Africa Treaty
obliges all the states to follow the rule of law. Following the rule of law means, according to Tundu Lissu, a fair and impartial trial. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni akomithitie giko gia karua gucokio bururi-ini akiuga mahinda ma gwathana na githuri na kwagarara watho wa gatiba ni mahituke ni mahinda. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tugithina mbere ni ati thirikari ni kirikitie kuriha ene kandarathi othe niguo macoke mawire na mao ma gwaka barabara ciothe iria cirugamite ari hamwe na barabara cia gitaru gia Kirimaini. Munini wa President Kithure Kindiki ni woheanite uhoro uyu ari mwena wa Gatundu ya muhuro riri gukoretwo na inegene ria aikari a kundu gutiganite Kirimaini makiuga ene kandarathi ni marikitie kweheri matinga mao mothe kuria marakaga ihinda-ini o riu abunge athiriti a thirikari ni mateteire mubango wa kuhura ikundi njeki uria ukoretwo ugitungio bukirira ukirikana ni witangi wa besha kuri muingi makiuga besha ici itikoragwo cikiretwo thiini wa thirikari. Mundikito wa mohoro Weru wa Mwangi niwe wina riboti ino. Orita ringi thirikari ni yugite ni irihite ene kandarathi othe mbeca ciao niguo marikie tabarira ngurani iria cikoretwo cirugamite ari hamwe na barabara cia mau gitaro-ini kia Mount Kenya. Munini wa President Kithure Kindiki niwe uheanite murugamo uyu ari Gatundu ya muhuro. Tumepata pesa na tutakamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama. Ndio umesikia Kagombe akisema contractor moja amekuja jana, mwingine anakuja next week. Tumelipa all the contractors. Walikuwa tu wameomba mvua ipungue kidogo kwa. Onake minista wa uruti wa wira wa muingi Geoffrey Ruko akiaria rike Bebe County ya Kirinyaga ni akirite mukondo uhoro uyu ati thirikari ndirafucia hari kurikia tabarira ciothe iria cirugamite. Jamhuri ya Kenya kupitia serikali yake na cabinet yake is extremely committed to ensure all the projects which are in this constituency are fast-tracked. Zile ambazo zimekuamuliwa. Akiaria hindi ya tabarira ya kuhura ikundi makiria ma 80 njeki Gatundu ya muhuro, Kindiki athiite na mbere na gutetera tabarira ya kwarahura ikundi citiganite cia matura-ini kia wonjoria, akiuga ati riu ona ni kurutwo icigo-ini cia ubunge na etwarwo ward-ini ciothe cia bururi ni undu wa uria igite na umithio. Katika kila ward ya Jamhuri ya Kenya biashara 70. Biashara ngapi? Zinapewa na serikali ya Kenya shilingi 50,000 ya kuongeza ama kupanua biashara yao ndogo ndogo. Abunge ria maranyita thirikari baru magiiteka gutetera mubango uyu makiregana na mĩario ya kuutungia bukirira ya kuga ati ni witangi indi makiuga ati ni hindi thirikari irahingia kiraniro kiria yairiria a Kenya gia kwarahura ikiro ciao cia miturire matura-ini kugerera mutaratara wa bottom up. Tore tuona thirikari ingi yukite gwiciria uhoro wa mundu kauga group ino ni tukumahe mbeca ni muri muona tore tuona deni litare ya mbere. Na mimi nataka kushukuru naibu wa rais kwa sababu haya mambo ambayo wamekuwa wakifanya katika jimbo hili la Kiambu yamefaidi watu wengine, wengi wamefurahi sana. Mana maundu maria twamereire kogo hatiri kindu kiratuma tutige guthie na mbere na ko tutiroka tungirerwo ni mbeca turaria na kuunja no ri ihinda riri ritugite tuguka kuri andu aitu ni kuonania bottom up eno tiete ni hindi rokire it was there ende tuiga kazi ni kazi pesa mfukoni ikundi iria cihuritwo njeki cikigathĩrĩria mũbango ũyũ. Kugiko campaign gwatuikaga no ni thirikari ni ya mama mboga na ya boda boda na riu hindi ria turaigua ni manjetie gutwiciria ni twanjetie gukena na tukaiga moke muno niki andu a mubira nikio nguhutia muno ni tondu ni makoretwo na challenges nyingi muno mako matire na mibira matire regio na angi mathakaga na iratu stari cia mibira. Riri thirikari iranire gucokereria kwa waki wa mabarabara gitaro-ini kia Mount Kenya muingi uri na wetereri munene amukiraniro giki gitikoretwo gikinyanira. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu ya muhuro ni Njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na tugithina mbere ni ati mainjinia bururi-ini ni mathingatite thirikari kuriha mathire mayo kuri injinia arehete mawira amugucirithia marihi maya gutigite na banene yao matari na mawira.
magikiritana kuri thirikari kuhika kuriha makontrakta aria mari tabarira-ini itiganite cia thirikari. Oho ni moritie matikahingagiririo nanja riria kambuni cia mabũrũri ma nanja wa bũrũri iraheo tabarira nene niguo mathome nacio undu uria magũkorwo makĩũhĩgithia ũtaramu wa mainjinia bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Wagagu wĩgiĩ gũcererithio kwa marĩhi kũrĩ ene kandarathi arĩa marakinyania tabarĩra cia thirikari nĩ wambĩrĩirie kũhiũhĩria itugĩ arĩa makoragwo marorete igũrũ honge cia waki, ũrĩmi, maĩ gatagatĩ ka ingĩ ikĩro-inĩ cia mainjinia. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa o mwaka kĩa mainjinia kuma gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ngwatanĩro ya mainjinia bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na amemba 13,000 yugĩte mainjinia makĩria ma 6,500 matikoretwo marĩ wĩra kũrũmĩrĩra mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo kũrĩ arĩa mamandĩkĩte. We do know that there are so many other projects in water sector, energy sector that are stalling, and our colleagues are out of work because of pending bills. And so it's another thing we have raised and we continue to raise. Magĩthingĩrĩria bata wao gũkuruhanagio waki-inĩ wa tabarĩra nene iria ikoragwo igĩtwarithio na mbere nĩ ene kandarathi kuma mũrĩmo. Mainjinia aya marauga o gũtigagwo nja tabarĩra-inĩ ici nĩ kũracũngĩrĩria bũrũri hathara rĩrĩa ene kandarathi acio megũka na mainjinia ao na magacoka nao matagaĩire aruna ao gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩ ũrĩa marĩ naguo. And we saw the head of state sign several agreements in China a couple of weeks ago. We want to see engineers involved in implementation of these infrastructure projects. It beats logic to have SGR done from Mombasa to Naivasha by Chinese, and we have no technology and knowledge transfer so that from Naivasha to Malaba it is also done by the Chinese. Ona ningĩ nĩtũrageria kuona kana no to create opportunities kuma na nanja. Engineers aitũ no mahote kũruta mawĩra nanja, kũrutĩra makambuni ma engineering mawĩra, makambuni macio me nanja wa bũrũri o marĩ gũkũ Kenya. Na ona thengia wa gũkorwo maiguithanĩirie atĩ ũtonga wa bũrũri ndũrĩ ũracokereria, nĩ morĩtie thirikari kũigithia waki-inĩ wa iganda na kũgacĩrithia rũhonge rwa ũthondeki wa indo nĩguo gũtura mĩeke ĩtarathira ya mawĩra. Twina MOU na Council of Governors tugeria kuona kana no to improve framework iria cia county-inĩ nigetha tugeria go create more opportunities. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake rĩu maraiga mbeca iria igayagĩrwo thingira wa iregi wabici-inĩ ya mũnini wake oro hamwe na honge cia ũgitĩri nĩcio thikũ ici thirikari ĩratahia gũthiĩ kũgaĩra mũingĩ matũũra-inĩ na gũciungumia. Makĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Ndũnyũ Chege Gatanga Mũrang'a, atongoria aya rĩu maraiga kwĩna mũbango wa thirikari gũkaia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩegũkinyĩtie igongona rĩu na tũharĩria riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa kanitha wa Joy Christ the Church mwena wa Ndũnyũ Chege Gatanga nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩerũ kĩa DCP Rigathi Gachagua hamwe na mbũtũ ya atongoria arĩa mamumaga thutha ya Birehe makiumia. Na rĩu Rigathi na atongoria aya makĩarũka thirikari na makĩria President William Ruto na mũtongoria wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei arĩa marauga maratongoria kũhũthĩra bajeti ya honge itiganĩte cia thirikari ũru, akiuga mbeca iria cibangĩirwo kungumio nĩ maabitha nene thirikari-inĩ cirahithanio bajeti-inĩ ya honge ici. Tondũ mũndũ ũcio na mbeca ikoragwo na container ya biti mĩrongo ĩrĩ hahwo mbeca nake mũrenda gũbokiri Namo ivoki. Kada mukara kwa yako wakireha. Bese icio the issue right. Head of public service kazi yao ni micromanaging everybody including ministries and corporations. Sasa ametoa orodha kwamba hakuna wizara itafanya hata procurement bila kumjulisha. Iko kabiro tuwitawani. Yani tunataka kuga munene wa bũrũri arenda gũka kũgania mbeca kuma kũrĩ ithuĩ acoke acio ciothe acoke kũrĩa State House nigetha aheanage na cartoni ũguo iraheanwo na mbeca itiratũmwo thĩinĩ wa macukuru na itiratũmwo mathibitarĩ gũtirĩ mbeca. Ibara ici citu cia maũndũ cingĩa cost 6 billion only
there was no will. Gachagua augite muhiano mwega ni wici wa mugunda wa mutito wa Ngong'u barabara-ini nene ya Ngong'u kuria kurakwo mukawa wa Riri mutito-ini ucio muingi utoi akiuga urakwo ni andu anene thirikari-ini ciĩgiĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Rigathi akiuga mĩario yake ica ikuhĩ ĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩyumĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kĩngĩiyo nĩ ĩrahũthĩrwo ũru nĩ atongoria thirikari-inĩ kũgeria kuonania ta arendekithia gũgakorwo na ngahĩha. Mr. President, why people are concerned that this election may not be free and fair is that you, the chairman umeweka IEBC, is a friend and a colleague of Josphat Nanok, who is your deputy chief of staff. Tunayo habari kwamba watu wake wanaenda katika vyuo vikuu wakiandikisha wanafunzi, wanachukua majina ya wanafunzi na nambari zao za vitambulisho. Hizi empowerment tunasikia kuna wananchi wanaambiwa waandike majina yao hapo na nambari za vitambulisho. Tunaelewana? Na tunashuku kwamba wanataka wale ambao wameandika majina yao na nambari zao za vitambulisho wanataka wahamishe kura zao huku kwetu, kwa sababu Ruto anajua hana kura huku. Na haha atongoria acio magĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩao kĩa DCP makĩũria Rigathi gũgatigĩrĩra nĩ gĩgakorwo na waragania. Gatanga tũkũmĩhaka bangi kamarĩa twahakĩte wa UDA na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũkunywo tondũ wĩ mũthoni witũ. Kwamba tũruta wĩra uko mbele, tutatangaza vile watu wanataka kwa inform. Gachagua hamwe na atongoria ya mamumaga thutha mathiĩte na mbere na kũnyanya wĩitangi wa mbeca cia bũrũri o makĩhũrĩra ndebe kĩama kĩerũ kĩa DCP. Kiribotera Inooro TV kuma Ndũnyũ Chege Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho nicio hekare nikavagara ngimana samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ne ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Ithuĩ nĩ twarĩ na gĩtĩo kũrĩ anene itũ na bamĩrĩ itũ na noguo tũrĩ no rĩu we ona thoni ndũrĩ na we ũkauga he barati ĩrĩa njega na ĩtagwo papo ĩrutaga kĩro kĩa papo nĩwona kĩro gĩkĩ kĩna kapapo na ruo ũcio nĩguo ũkoragwo best. Nawe wanjĩrĩte atĩa ũrenda tũkahikania karĩ thutha wa mĩaka igana? Nĩ wega niĩ tha ici ndĩ student.
Ndeithagia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njui ni unyendete. Unyendete ta ki uguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ. Ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Katho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremia Kioni augite matirayuke mubango wa thirikari wa gucokaniria kigina gia kuhura ikundi njeki kuhotithia mbeca iria itaramenyeka kihumo giacio o rĩrĩa thirikari iremereirwo kugomithania tabarĩra cia bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Akiaria thutha wa igongona kanitha-inĩ wa Pillars of Worship Banana, Kioni augite mubango wa kuhotithia mbeca cia ikundi matũra-inĩ na ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na kumwo thutha nĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ, akiuga ũrahũthĩrwo kĩũteti na ndũrĩ na kĩguni o gĩothe kũrĩ mũingĩ. Kioni akinyĩrĩria atĩ kĩama kĩa Jubilee kwa ihinda rĩrĩ kĩrũgamĩte na minister wa tene Fred Matiang'i. Andu gutuika ati magũthondeka harambe na mbeca ici irauma kũrĩ thirikari ikaneo andu mathie harambe guthie kunengera na ngurubu-inĩ. Na ho hindi iyo atumia maraneo mbeca ciana ciao itinarĩhĩrwo gĩthomo mararĩhagĩrwo hindi ya uhuru. Kĩgeranio matingĩhota gwĩka tondũ matirona mbeca cia kũrĩha kĩgeranio. Ũcio nĩ ũtumumu ũtahana na no kĩonereria kĩa andũ magĩte njĩra na nĩkĩo twagĩrĩire kũnyitana makĩria na twage kwĩgucania atĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ kana rũrĩkũ. Tunyitane tuge ũyũ nĩ ũngĩtũruta thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ ta bũrũri wothe. Na waigua andũ aingĩ makiuga ũhoro wa Matiang'i nĩ tondũ nĩmaikĩtie maitho makona ũyũ tũngĩnyitana ithuothe ndarĩ itherũ na wĩra. Mbĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ kũiguithia andũ thĩinĩ wa bũrũri harĩa tũkinyĩte na kũrĩa tũreciria twagĩrĩire gũthiĩ. Twĩna maũndũ ma finance bill yũkĩte na nĩ nditũ. Kwĩna watho ũrahĩtũkirio wa gũtuĩtia magoti mĩgũnda-inĩ. Twĩna ndeto cia IBC andũ makwenda maranĩrie ũhoro wa kuoya kura na maũndũ marĩa mangĩ. Ona ningĩ rĩu twĩna ciama ingĩ ciambĩrĩirio iria itũteithĩtie gũtuithania andũ arĩa marĩ mwena ũyũ na arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ twĩ thĩna-inĩ na tũtigakungie wara kana ũũgĩ haha ũũgĩ mũceke tũrehe ndeto itarĩ ho. Mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ UDA gũcaria kura atĩ ũkĩingĩra matatũ rerwo mũndũ ng'ania nĩwe wagĩrĩire nĩ tũrona ĩkĩhũthĩka na ciama iria iroka na tũtikwenda kũgwa mũtego-inĩ ũcio twagũithirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa na tugithi na mbere ni ati mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro no athiĩte na mbere na gũkũmithia ngombo iria ikoretwo ikĩoywo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga imwe ciacio biroyo thutha wa thirikari gũcuria indo cia bũrũri na nĩ mũgarũ amu ti ũndũ ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge na cia kũrikia bũrũri-inĩ irima rĩa nduma rĩa mathirĩ. Na tũrĩa Victor Kinothia aratarĩria Ndindi erĩte President William Ruto atige gũthiĩ na mbere na ngombo ici amu ciraiga bũrũri-inĩ ũgwati-inĩ. Thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ikoretwo igithie na mbere gukomba mbeca iria mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro arauga nĩ mũgarũ amu citirarũmĩrĩra watho. Ngombo nĩ nyingĩ no nĩ tũrambia tũndũ tũngĩ tũkwaramia ngombo cia bũrũri wa Kenya tũrorete hau tondũ tũrakomba mbeca iria iroka budget no tũgacoka tũgakomba kangĩ kando na mũngĩkaigua gĩthũngũ kĩingĩ kĩanjia gũka mũno ũkaigua kiugo kĩarĩkanio gĩa gĩthũngũ kĩritũ ugachunguza. Ndindi arauga bũrũri wathiĩ na mbere na ngombo ici iria arauga thirikari ĩracuria ũtonga wa bũrũri nĩguo ĩheo ngombo ciragemererio na marĩtwa na bũrũri waya gwĩkora irima-inĩ rĩa nduma ya mathirĩ ũtakahota kwĩruta na ihenya mĩaka yũkĩte. Tarĩu he kiugo gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization. Securitization nĩ ngombo irakombwo ikaga gwĩkĩrwo mabuku-inĩ ma thirikari. Mbeca iria tũrarĩhĩra maguta-inĩ ikoya igakombwo rũni koguo mũndũ agakorwo toya igoti rĩu kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Tũtingĩteta ũhoro wa mathirĩ gũkorwo me maingĩ
na riu turahuthira mbeca iria tungikaruta miaka 7 umuthi. Eyo tio prudent financial management. No atongoria aria manyitaga thirikari mbaru matongoretio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi na seneta wa guthukio Veronica Maina ni mateteire thirikari makiuga no iguthie na mbere gukinyaniria tabarira iria yerire muingi. Riria thirikari is stable, riria thirikari irugamite, mundu wothe kuma uria murimi nginya uria wina biashara na uria mwandiki ni akuhota kuruta wira wake eigwite. Ngirwo Murang'a County in 1978 niyo yakobithitie thirikari ya Kenya mbeca. Ni mwe history yo tukuhoya tukiruta wira uyu wa Ngai, county no ya Murang'a a position will back into its place of prosperity. Mekwaragia mwena wa withaga hindi ya igongona ria harambe ya kungania mbeca cia kurikia nyumba ya ihoero riria rigutongoragio ni muthikabu wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere na murunawe wa Diocese ya Nairobi Josephat Kafiro. Ni nyumba ino yarika ni gukorwo iri undu munene thiini wa rugongo ruru, this region and even beyond, ya guteithia kabuni nyingi na guteithia atugatiria ingi. Giribotera Inoro TV kuma withaga Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tukiingira riboti-ini ingi ya kieha ni ati maabitha a borithi mwena wa Mugirango Nyamira ni maikitie ngono mundurume umwe urerikana kuraga ithe na njira ya kumutharikira na ithanwa ni thutha wa kumucina nginyagia arakua. Nyina wa mwanake ucio uretwo Franklin Oura arauga ngucanio irumanire na giko kia ithe wa mwanake ucio wa miaka 20 na kumaigata mucii kwao. Huyu kijana akaleta koshoni kwa nyumba, akakisa moto ukawaka kabisa, inchi ikawaka. Sasa moto tukaona vitu imechomwa, harufu ya mabrangeti na manguo. Huyu mzee wangu kwenye alikuwa akaona sasa vitu imeharibika, akarudia kijana wake akaenda kumuuliza unaharibu vitu. Nikasikia hapo kwenye nilikuwa vita imeanza. Tunaogopa kuishi, ukikaa wewe peke yako unaona ni kama uko safe. Ukikaa na huyu mama mnaungana pamoja, mnakaa kwa nyumba moja kwa sababu ya kuchunga tu maisha yenu. Ni rivoti yake hana rivoti yo ni watuka bakuhumuka nayo iri no tugucoka tucokererie na mohoro mangi na koguo tugathi kuraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hahura bica wakite mucii kirorerwa handu hahoreru na hatari na manegene, handu uri guthuka guikara we hamwe na family yaku na magagukenera. Nikio bengi ya HFC makurehire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ni cia muigana wa kutovanika na cia barabara-ini ya Nairobi guthie Nyeri kurigania na Sagana Getaway Resort. Ni ithari mwetu kuma Nairobi koguo no guthukaga wikendi ona kana githie wira mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Guku kwina mai, thitima, barabara cia maramu na makiria kwina nyumba icoretwo cagurere ogwenda gwaka. Broti ni kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC ni rakunengera ngombo rĩhage kahora kahora. Ni ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahinda ni marito na nikio rimwe twendaga murata wago tukwamura. Ithuelio It's Capital tukuheaga loan against title deed yaku na mathaa 70 meritu. Tugakuhe nginyagia muigana wa milioni 25 kuringana na value ya mugunda waku. Tuhurire thimu kuri 0757 630 630 0757 630 630. Wafishi ni Juja City Mall, gorofa ya Keri. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikaragwo iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguyo wa njuki. Ni metungumania mariku arimi mageragira niguo uhote kuigirira irio menda-ini yaku. Izo twalega kuheo masiwa fadi niki. Twalega kuheo guaranteed minimum return niki. Spacing ni yo determine akiri okuona. Nguku tari na hygiene nduri na nguku. Arimi ni mahotete gukinyukia makinya ma kuhimbiria njira cia kiru cia urimi. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Katha cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithe tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati o ringi mucemanio wa gavana wa hau kabere Kawira Mwangaza wa kuheana uteithio kuhitukira gikundi giake kia Okolea ni uthararirio ni maafitha a borithi thoko-ini ya Kigwa tigana kure mwena wa Meru. Gavana Kawira na mbuto yake megwikinyitie mwena ucio kuheana uteithio wa tabarira ino iria igiritanagio na kanitha wake no hindi makinya matunguni ndogo ya gwita maithori na maafitha a borithi maumanirie na gwithara na gutiganiria tabarira ino. Riu wakiri wa Kawira Mugambi Imanyara araiga no meguthi igoti-ini guthitanga maafitha a borithi ni gukorwo hindi ciothe makiagagia Kawira kuona riri ni rita ria keri hari kiumia kimwe maramwagagia na makiuga ni athukirwo ni ndogo iyo ya gwita maithori. Na siasa hapa masinani kaa huko juu. Mboro atakuwa na competitor, gavana atakuwa na competitor, senator atakuwa na yule wanashindana na yeye, wachana na siasa hapa nchini. Na kama heshima ile unapewa kama deputy president wa Meru, tunaachana na wewe bwana. Tunaachana na wewe. Siwezi pigwa bullet na sina makosa. Mama amepigiwa nini? Yule ni mama mzazi. Yule ni mama amechaguliwa na Wameru. Mnampiga kwa nini? Gachagua anafanya mikutano. Matiang'i anafanya mikutano. Mtu yoyote anafanya mikutano. Kwani akina mama ndio si watu? Kwani walemavu si watu? Kwa hivyo nataka kuambia hii serikali ya William Samoei Ruto, uko na intelligence. Uko na watu ambao wanakuambia ukweli. Chunguza. Hiyo kiwanja ilikuwa na over 10,000.
Wale watu hawakubaliani na uongozi hapa Meru County. Kawera Mwangaza, viva! Viva mama, viva, na hatutaserenda. Hata mkijaribu namna gani, kila wiki tutakuwa tunakutana. Na mkiendelea namna hiyo, tutaenda kotini. Sababu ni haki yetu ya kukutana. Tutaenda kotini. We will approach the court so that we can get a constitutional interpretation of how you, the government, can interfere with a peaceful program of assisting the poor, assisting the needy, assisting the sick, assisting those people who require some form of attention. It is not possible. Na tukigira thini wa iharo cito ni ati timu ya iretu ya volleyball ya mufira cia KDF ni rikirie bitika cia ligi ya bururi iri namba 5 thutha wa kuhotha timu ya Post Bank na set 3 kwa umuthi kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi. KDF ehotire set 2 cia mbere na points 25 kwa 21 na points 23 kwa 24, no Post Bank yacokie set 1 na points 28 kwa 26 mbere ya KDF gukoro makeyumiria ngucanio cia gwetha njorua cia kimera giki na timu iria ikurirukia namba 2 nginyagia 4 igathako mwena wa gicua-ini muthia-ini wa kiumia giukite kiharo-ini kia Makande. Na haha ni otuko tugikira gaturumo mohoro maitu makiririmbi mathemwe magina njira ndaya ni wona cihanda wega thaa 3 thiini wa ndagika ino kahinda gatari kura tuko tugutiga moko-ini ma Waweru wa Nyambura thiini wa tafarira ya kiririmbi ni tagwa karwanyu tum na kemutauri na njira ya Shikoni Tracy wa Irimo.